Ndeto ya kĩeha mũno nĩĩrĩkĩtie gũtũnga Akenya aini na the entire Kikuyu fraternity othe makĩyumĩria na njĩra nene mũno maremetwo kũhitha kĩeha na maithori mao na makiuga ma nĩ ũhoro wĩna ruo rũnene mũno na no mende kĩhoto gĩkorwo gĩkĩoneka and the person behind this brutal killing to face the full wrath of the Kenyan law. Na oho mũthenya wa ira onaguo no gwatinda na kĩeha kĩnene mũno Akenya magĩcakaya na famĩlĩ ya twana tũrĩa twĩrĩ tũrĩga gũkuĩra nyũmba ĩmwe in Nairobi after a fire tragedy that happened in their home, na twana tũtũ twĩrĩ tũgĩkorwo twa kũhurũka thutha wa mageria ma gũkorwo tũkĩhonokio but still they sadly passed away. Na nĩ igongona rĩrarĩ na ihoru inene mũno Akenya makĩyumĩria na njĩra nene mũno kũmĩrĩria famĩlĩ ĩno aciari a twana tũtũ twĩrĩ arĩa maratigirwo mamaremereirwo mũno na mahotetwo mũno at the body viewing and at the burial of their two baby boys as they laid them to eternal rest. May Steve and John rest in eternal peace. Na pole sana to the family, to the parents. Ngai arothio na mbere kũmahe hinya na kũmomereria. Na rĩu kũrĩ ndeto ĩngĩ metigĩte Akenya na aini na kĩeha na maithori nĩ njũragano na gĩkuũ kĩrakorirwo gĩkĩhanĩka mũthenya wa ira kũrĩa kairĩtu kamwe karoragirwo na njĩra ĩna ruo mũno nĩ baba wao mũmũreri a stepfather mũthuri ũrĩa ũikĩtie mami wa kairĩtu gaka erĩkanĩte gũkorwo arakahũrire mbara njũru mũno ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie gĩkuũ gĩako. Kairĩtu gaka karĩa karerĩkana gũkorwo kena mĩaka 18 karerekeire gũkorwo gakĩingĩra cukuru wa university to nĩ karakorwo gatiriga gĩthomo gĩake kĩa high school but her life has been cut short after a very brutal beating from her stepfather. Na Akenya matekũhota kũhitha gĩtangĩko kĩao ona nginya aini matongoretio nĩ Ruth wa Mam nĩ monanĩtie ihoru rĩao na kĩeha kĩao na maithori mao na magĩkaĩra kĩhoto gĩa kairĩtu gaka na mũno makĩũria nĩkĩ kĩngĩcũngĩrĩria mũndũ gũkorwo akĩhũra mwana na njĩra ta ĩno nginya gũcũngĩrĩria gĩkuũ gĩake. Na the sad tragedy happened in Othaya, Nyeri County, na magĩkaĩra kĩhoto gĩa Faith Ngina, an 18-year-old whose life has been brutally cut short by a stepfather.